Mamirongo enana. Icio nacio tukiwe rukanya mukareka. No ndare. Gazeti yandikitwo guo kwanja kandikwo na karamu kairu. Ona toy irangoro tona cietorori. Ndakahigura. Guko ciiteka. Guko ciiteke igambite. Habara bara zagara bara. Boge. Area ge. Ngai mwega wimbo takiri waita. Mwamukiri Nagacokia ngatho muno we muthikiria gwetekera guikara mitambo-ini ya kameme kao kamuiga ukaragera hau tukuhe horo. Oh yes. Na ti horo ringi wina mutwe no muthikiri narageire handu hariku agathikiriria thank you muthikiriria witu we appreciate you, we love you. Oh yes. Na tugacokeria Ngai ngatho kabisa. Thogono ikuha thogono itu cojo githogoro tuyoni thogono idauma kindu githaga nigukwira kira gya tuma ngome uguo rucini ndacererwo no riu thogono idauma kindu mathaa ma thinacara ni ukikorire ngatheti niguona guthiruka wetha ngatheti buthari no kurete ya muico ndathi okuo ndakau ngore maundu maria mongereire na bairu ndo ngatheti ndamugura ndona riri ni ona ndi munabii ni ndi murabii ni ndirage kwerire atiriri inya mutinda mukigia baba yao gavana ndi mukimugia ni oirwo ni anyitirwo ati ena mbeca account ciake cigarurukanio niguo mbeca cioywo cicokerio ndiri ona 10 account yake ndiri ona 10 account ndi murehaga ndiri Deni kekenda gutweka kamana. Ucio ne twahana na gutire na 10. Ma. Irauga ina noti. Na thumu ni igire ciari kuo Tuesday. Jesus. Na harotwika ona ne hinge. Aya. Itari ona tedu ni gucokio murango. Koguo ne kuga muico wa mweri ndaikagirio kindu. Ninge kira ikagerio ri no tunyamo twa kuhuthira ti tunini tu turia tuoneka no kuhuthira tukuhuthiragwo gutiri ona 10 gutiri mbia dari ona kapesa tukiuga kapesa rari na kuri no tubesa tunini twarihirwo no tuararihire cash tubesa tunini ai na tuo milioni 600 maite hauta kura mukamuka kariku irati kamukaga kakehaha kamukaga kariko karetwo delta ukurigana ura ngathiti rauga kari ti mundu ari na kindu ona guthie kuga ati ne tuaka gwa kuigerera uri ongi tuikia kanyamu ne tuaka ngurira ndubia ndiri ona ki account ona mpesa gutiri ona ki ona kamuka wale niko arakiri atia gaka no kora hoti gukorwo agura tuya tubesa turi a save it Ai tuikirite muhuko wa shati. Sigana. O milioni 680 Icio nacio tukiwe rukanya mukareka. No ndare. Gazeti yandikitwo guo kwanja kandikwo na karamu kairu. Ona toyo ndara nginya gazeti ciana guku ri. Ona cio no ciandikitwo. Tari. Fadinadi Mashangi oitito. Baithano tigaretie kema. Murora kunyita ogeni na tone agweta mucucu ri ni kuga atia riu icio George Waweru aracinyita wega muno auga nike mucucu ndariguo niki nake arari It's a Friday ndariguo bota iciri tago DJ K Kares ne gutuonia horo ni kwega ugo kwiraga atiriri gutumike ajererwo nie ndakoma rucini niki rucini niguo irari ni ndionire atiriri ngoko ici magani ukwenda thame thugunui mwage corona stress every day ndogo kinya sukari ni ma pressure ngoko igere ikirio ni kiihu igere na ngoko ciothe ni 23 ikirio ngoko igere cere ngoko igere ngiuga atiriri haha no nginya ndibange heke hoka makanga ndikendete muno kau karekagia kurekia gakoko kau gechonjo tuto makanga nturekagia muno na micunu 3 micunu 3 thia kwira na mucuru no urie ngima na ngoko utamiuragite ni nona haha ngingo-ini hatikoragwo na kiria mirihure wega Chokio mihake biribiri ugatekithia ukaruma ni ukuria gukua aria ngima na ngoko ni andana nyambo ici no cingiri na ni utuku hwaini ngikinya kindu tha igiri guku cine cingira nyumba tondu ni haria hena kamwanya riu ndirathire no ona haria ithe ndona uriri wakwa ro ikarite mwena uyu riu gukionera ko kaindi ndagithie
Oh, nduri. Kare kwa jago sorry tweka meme. Waka nega kuonia. Ni wakeruba. Riu no ri hare oguo. Ni ndirahura mbica. Ni ndiratheceria tuhuanga tweka huanga karia na karia. Ndaga kire ugu hare maguru-ini. Kahuanga. Ndaga kira kare ingi ndekira kahuanga kangi. Nguko iroka riu irara raini. Cikome kuri ci first floor na second floor. Ororo igoro waku. Thutha hare maguru-ini. Riu cia fara nguko ni relaxate. Uracoka na nguko. Riu twetwe na nguko ithue kiria. Riu ko ni dia nguru na nguko. Riu ndika komete. Niye gukinya ndotaga kaingi ndotaga kindu githaa gia thaa ndotaga thaa thita ngarikia kurota gikinya kindu thaa 8 indo ciakwa ndini kicikaraga na kaingi ndotaga ndengeretio ni ngui riu we niye ngethie gukira uguo kiroto githira ri kwinogora uguo riu nikiathire ndakira kwinogora uguo karo kakenge karia kanguko na nikomete ri nikongorothe irangorota na cietoro ri ndakahigura nguko ciaiteka nguko ciite igambite eri angi nguko ingigurwo ningi riu nie ngoririkana kana ndirarehete nguku riu amikora ni ukire dementia yoni Maze. Itakuwaje? Ametuai. Hiyo ni kusema nini mzae? Hiyo ni kusema nini? Sasa ni kukata uzae. Neta kusema rweboro sojo. Ametuai. Ametuai. Mbaya. Ametuai baya. Kuruka. Ametuai kuruka. Kuruka mbaya sana. So unasikia Karisa nakupelekaje? Ningetaka ananipeleka poa masaa za saa 7 asakanye githeri. Ndimugurira githeri. Asakanye githeri maundu moke wega. Daga gicokie. Na wewe kuna ngoma unataka kumrequest akurushie juu? Ngoma inaitwa muziki gani wataka DJ Karis akurushie pale kwenye mixi tukishanja moka na mafanza ambao wanatusikiza ambao tutanambua saa hii ile kibao unataka aniwai akuwai nayo aniwai nakyo ni kibao ambacho hata mabase huko nasikia niko chonjo hata kwa church aniwai hiyo arushe gani tetema Tipa. Fikiria. Kimbao. Ulikuwa umesema tetema. Hivyo unataka turuke bongo. Akipata hiyo tetema ni chonjo na kuna ingine niliwai church. Katika ding katika hiyo ding iko fala wewe ni wathoita mundu gwitwo Gathaiya Dennis ne mufira ni ukorwo gitangathwo marega ngarira kuria Thika mufira ni ukorwo gitangathwo mufira gitangathwo ri oigwa na haha ne nginya hwaini okay mufira haro kwanjiriria riu kwanjia smeki ugo kurora andu kuria ngurwe Thika ukundu kuimuno kwa ngurwe macoke maria marinapu na ndakarika mauda ndakire ku ni undu wa gutangatha mufira aige Gathaiya meko Gathaiya ni moka tokiuga ni mathie tila karia gitangatha riu Gathaiya ni moka moka mena muthuri witwo Ngoni wa Thũita ni maingira kuria kiharo-ini ni mona maume nigetha mambe matangathe uririkane guku ni kaunti ya Kiambu mubira ni wanjiriria nakama nadariki I want to live in Kiambu forever. Mubira niguo cio ni warorio na kuria kiharo-ini kia mwena uria
mubira ne wa guthwo tua wauma stadium wathie ofici-inĩ cia ngavana gũkũ Thika bahati nĩ atĩ ngavana ndarĩ kuo na ndarĩ Kanyamu mutangathi wega tune Zakari Kamau wa Njuguna na nginya nĩ ekire anniversary miaka 17 yo tangathi kwa tangathi wa mubira njorua mubira nĩ wa guthwo mubira nĩ wa guthwo roretio gwĩ timu ya Kameme Wazito ona ngejua Kanyamu ndangi rokode ku murekia acha uria ndangicenjia all right mubira nĩ waikirio Moses Kanyira uria augite ndakenjwo ni uthiite na mbere ni uthiite na mbere Gatonye wa Ruto Gatonye ni aringa mubira aririkani uria wa mutunya mubira ari kwa Ruto ira kengei-inĩ wocio na mubira nĩ wocio nĩ athiĩte wega ta wega he mbaũ ĩingĩrire rĩrĩa nyuma gũthuguma muririkane wega ta wega ati mubira wi mwena wa Thika na mwena uyu wa Thika ni Kiambu County na gavana witu ndari onake niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njuguna gutiri kundu angithie ni akiinuke tene ona ngienyera ri ni uriguaga we thutha wake ri utengeretie uthu wake uga ndu ni mune thithinaga na agatoga uriga guko utengeretie ndibei no nginya gatengera acio makenyerera kuria Loreto Convent acio Mombasa no kuria Mombasa aria wega Modanka round ni aria wega tujera ni maruga mapochopocho pale Danka mapochopocho kama matobosha wanakula tungaulu wanakula viazi vya garai pale kwa menu utapata vitu kama kuna nyama iko hata wa China wanaingia hapo wanaita chula mganga wanakula uwe Mombasa basi amukie chula mganga Nyerere pale We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.